Mweri thano December hihi we ugakorwo ku? Nie ngakorwo kanitha-ini wa Theophilus Church Gathaine. Ona nie no ku ngakorwo kure tugakorwo na mahoya ma o mweri. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire. Na muthia tukorwo na kigosho mwaki. Ugagitira niki ira murata muke na murata wake. Ntucamanie kuo. Mundu utomagaraga augaga no nyina oi kuruga na nikio ni matwa ndungu. And I, Chef Edward Bingori, turikurehagira tabarira ya rwiga kwa murata o muthenya wa mwambiririo kuma thaa 11 cia hwaini, whereby tutakufunza kupika various types of meals regarding to breakfast, lunch and dinner. Tikogi ni gogo kwa murata wa Ngai TV kuga na gwika tugacoka tukongerera ati gitunguru to gitunguru ni mukarangire. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ngai ni thayu na wendo waku. Thank you Ngai ni tha ciaku nyingi. Ndakwambararia na ndagoca ritwa riaku. Thank you Ngai. Ni wega Ngai, ni wega Ngai. Ni wega Ngai, ngoro-ini yakwa. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Dietoria itare nawe, dietoria itare nawe, dietoria itare nawe ngoro-ini yakwa. Dietoria itare nawe, dietoria itare nawe. Thank you Ngai. Thank you Ngai. Thank you Ngai, ngoro-ini yakwa. Thank you Ngai. Thank you Ngai. Ndiye hunjia itare nawe, ndiye hunjia itare nawe, ndiye hunjia itare nawe ngoro-ini yakwa. Ndiye hunjia itare nawe, ndiye hunjia itare nawe, ndiye hunjia itare nawe. Ndiye toria itare nawe, ndiye toria itare
Gĩtũũria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Gĩtũũria itarĩ nawe. Gĩtũũria itarĩ nawe. Gĩtũũria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Thank you, Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku. Maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũwĩrĩre mbara ciothe, tũrũwĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono, no tũtigithũkanie na mĩtego yothe yambĩtwo, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio, nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ twamĩũkĩrĩra yothe na twamĩharagania. Baratha yothe yarĩtwo, mawabici-inĩ manene na manyinyi, mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ, yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ. Mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo. Gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho, we no warĩrĩirie maguta maku. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan. Tũtirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku Mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, no ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ. Tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ. Ũyũ waragia na cioneki na iroto. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao, na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire
na akimenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ona no megũtaũkwo na nĩmekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao ndathatia muonere wao wa maũndũ ndathatia mwĩcirĩrie wao ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua tũkũgoca Ngai ũrĩa we Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ thengio mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu nĩ thengio Ngai wa igũrũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru na twakwĩra nĩ thengio na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era nĩ tuonete tũkĩhũma no ũyũ nĩguo mũico witũ no nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twatoranĩrio nĩwe twoiga nĩ ũtũtoranĩirie ona twageria kũgariũrwo atĩa nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩagariũrana na ithuĩ nĩ tuonete wĩ Ngai twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru Ngai ti-itherũ nĩ tũteng'erete ti-itherũ nĩ tũhũmĩte nĩ tũcaĩte no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ tondũ nĩ warĩkia gũthira twakwambararia twoiga wĩ Ngai twakwambararia twoiga wĩ mũtheru nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku korwo nĩ thũ iroragio tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku tũkiuga wĩ mũtheru Ngai tũkiuga wĩ mũtheru mwathani tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno korwo nĩ thũ iroragio mĩrango ĩno yothe ngĩrĩ mĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ thirikari ya thĩ yaria thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega ti-itherũ nĩ tũhũmĩte nĩ tũteng'eretio tũkanoga no ndoiga wĩ Ngai tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024
maundu maria mabangitwo kuma Jumatatu nginya Thursday ni tondu wa mahoya ma Friday mothe ni ndabangura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Wira uyu ndwihotomio na ndukuhatiririo ni mundu wina mwiri na thakame, na nie ndi kigongona-ini aria othe mekuorota kigongona giki ndathiriria mathire tondu ni wira waku marorota maga kwirira na gwitaukwo na memenye. Wira uyu ndungioroteka, wira uyu ndungithira. Ndambararia guoko gwakwa na iguru ta murabi wiothikagiriria mahoya ma andu aku. Onia thu citu wi Ngai, onia thu citu wi Ngai, onia thu citu wi Ngai ni tondu wa wira waku kiumbe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Maundu no mere maria mariho mwakikana muoyo mundu acuranie gutire watho mweru ukitio koima iguru mukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi gwai kana muikane ikurai matu kana muige. Tariki 5 mweri wa 12 niguo turagwikira mahoya ma o mweri kuria Theophilus Church Njathaini. Mahoya maya tuikaga gatano ka mbere ka o mweri na rita riri magakorwo mari ma Dithemba na theme tugakorwo tugitongorio ni ya kigoco. Tugitongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire. Na mahoya maya tukanjiriria thinashara cia rucini nginya haria roho wa Ngai agatukinya. Hihi Theophilus Church Njathaini ikiriku? Theophilus Church Njathaini itura ya Gomongo Maroroi kurigania na barabara nene ya Northern Bypass. Niugoka tondu ithui nitugakorwo twikinyitie. See you there. Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Ugateri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia tafarira-ini ya Nguru Ngai-ini. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio.
nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakũnyihiria mũno nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Reke tũkwĩhoke we nĩgetha tũtwarane hamwe nawe. Reke tũkwĩhoke we nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ũtũhũthĩrie rũgendo rũrũ. Reke tũkwĩhoke we tondũ tũngĩkwĩhoka rũgendo-inĩ rũrũ no rũhũthe mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai kĩgongona gĩtheru. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi no kaiyũrwo nĩ ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku. Nĩtwahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũtherie na ũtwamũre na ũtũririkane nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrogocwo mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũiga wĩ mũtheru hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩ ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika matu-inĩ, Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, matũrĩtie nyĩmbo tũnua-inĩ twao makiuga hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Ndũcenjagia kana ũkagarũrũka na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ, ndũragio irũngo nĩ mũndũ ũgĩũka kũhingia na kũruta wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe mũhuri wa mbeũ ũrĩa mũnene. Wahurire mbeũ ũrĩa ũkwenda, cikĩmera ũrĩa ũkwenda, ũgĩcimenyerera ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani waku. Mahinda marĩa warĩ gũkũ mũhuro wa riũa, wainainagia athamaki ona ũkainainia nginya thabatũ iria andũ mehokete na iria megwatĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, mawatho ma ũndini marĩa megwatĩire nĩ mainainire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ kuo nĩ waũinainirie, nĩ tondũ ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. Ũkĩharagania meciria ma ũmũndũ, ũkĩharagania meciria ma mwĩrĩ na thakame, ũkĩharagania magongona
magongona mothe mandira hugi ukiharagania magongona mothe ma uiti wa thakame ukiambwo mutharaba iguru ariwe ugitwikaga turume keriri ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndakunenehia ndagika-ini no na ithaa riri ndakwire etikira gukorwo wi Ngai witu tabarira-ini no programu-ini no huthira ta kindu giaku kia wira ndatheria meciria ma andu aria turi nao thiini wa studio ndamaiga moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini mareithie umatungate no mamenyerere kigongona giki ni giaku mwathani ukanigetha thamake thiini wakio roho wo hinga muthamaki wa thamaki roho wothe utumagwo ni mundu na mucukani niguo ndiraregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega ni tondu wa kioneki giki ni wega ni tondu we ndwambagiriria wira ukuhotoma ndwambagiriria wira ukuhotwo wambagiriria wira ukuruta na urikie kiambiriria kia wira mwega ni we Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno we muthabibu uria mwega niwe utigagirira muthabibu ni wa handwo niwe utigagirira muthabibu ni wa mera niwe utigagirira muthabibu ni wa hihwo ndibei na niwe utigagirira thabibu na ndibei ni ciahuthirwo ni andu aria Ngai kigongona kia mawathiriirie makorwo makiria kuma muthabibu-ini ucio ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kia matu-ini we niwe muthamaki wa thamaki we niwe Ngai uria tukwenda muno we niwe Ngai uria tukuinamirira muno mahinda maya kuri no gwati na kuri na mutino we niwe mutheria wa riera riri we niwe tukwihokana niwe twetereire kuona we niwe Ngai uhotani witu riera riri turahuthira ni riaku tondu korwo ni ria andu tungianathimirwo no ni thengio muthamaki wa thamaki tondu we niwe mwene riera ni thengio ni tondu we niwe ukuritheria we niwe ugutuma njitikirike riera-ini riri no ti mundu wina mwiri na thakame we niwe ukuhera biba riera-ini riri no ti mundu wina mwiri na thakame riera riri no rio rirahuthirwo ni ahoi mihianano riera riri no rio rirahuthirwo ni devil worshippers riera riri no rio rirahuthirwo ni gay na lesbianism riera riri no rio rirahuthirwo ni andu aria mainamagirira mihianano Ngai wakwa mwathani wakwa torio turaga muoyo ndaritheria na ndari amura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ngirihuthira kwaria kiugo giaku ngirihuthira kwaria nene waku ngirihuthira kwaria thamaki waku ngitikia hinya waku ni muingirira-ini riri no hotani waku ni muingirira-ini riri ndoiguire kuhotanira ndungata na ngombo ya wira waku Danieli mahinda maria hingire kuria na kunyua thiku 21 ukimutumira muraika Mikaeli ukimwira ihoya riaku Danieli ni riigue o riria turirie maru na wenyihia uguo ihoya ria Danieli riiguirwo thiku ya mbere nacio daimono cia muthamaki wa Persia ni ciehariirie nigetha ciohe na ihotomia ihoya ria Danieli Ngai kigongona kia daimono ciothe cia riera-ini we utumaga muraika wa mbara riera-ini rekereria araika aku a mbara moke na mahurane na muthamaki mothe maria mari riera-ini moke mahurane na muthamaki mothe ma nduma moke mahurane na mahinya mothe ma mucukani daimono ciothe cia mbururukaga kuma marima nicio ndiracokia marima matari gituri nicio ndiracokia marima-ini ma nduma nicio ndiraharagania na ngokirira ni thengio ni tondu wa uguuri uria tuhete ni thengio ni tondu wa revelation iria uhete ritwa riaku rirotugira no nene waku Ngai kigongona kia matu-ini ugutura tene na tene guku muhuro ariwa na kuu matu-ini ni thengio ni tondu we niwe murui mbara njorua we niwe murui mbara woma ni ukuruwira eroreri aitu ni ukumaruwirira na ni ukumahotanira aria mari mabururi ma nanja aria mari bururi-ini witu wa Kenya ni ukuhotanira Ngai kigongona kia mandu aku ruthiriria wone bururi wi moko-ini maku ndauneana moko-ini maku mwathani ngihera mehia ma athamaki aitu ngihera mehia ma atongoria aitu ngihera mehia ma andu aku thiini wa bururi-ini wa Kenya ngikwira turirikane Ngai kigongona kia matu-ini rekereria hinya waku mwathani kuma giti-ini giaku gio thingu na gio theru na tondu wi Ngai uiguaga wi Ngai uhoyagwo na akaheana wi Ngai uthikagiriria andu ake hwai-ini wa muthenya wa umuthi ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa bururi uyu kiumbe Ngai wakwa mwathani wakwa we uikarire gite gio thingu na gio theru ndarugama mwanya-ini ni tondu wa andu aku aria mari bururi-ini wa Kenya ni kuri na ndumiriri nyingi tunyitite andu aingi ni maturuthiriirie muno andu aingi ni metereire kuigua kuma kuri ithue no ni wega tondu na ithue twetereire kuigua kuma kuri we Musa bataga kirima iguru kamuhe ohoro akaharurukiria ohoro ucio kuri ciana cia Isiraeli akorwo ni mbara agiraga kirima iguru gatagati-ini gake na Mumisiri uguo niguo athiaga nage
areka akorwo nĩ ciamagira kĩrĩma igũrũ nĩgetha morirũ moneke bũrũri wa Misiri ũguo nĩguo athiaga na ageka ndetigagĩra mũthamaki Firaũni ndetigagĩra mũmisiri ũyũ ndetigagĩra mũhoi wa daimono ũyũ ndamwĩtigagĩra kwaringanaga na kĩrĩa wamũnengerera kĩrĩma igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ wega na ithuĩ kĩrĩa ũgũtũnengerera kĩrĩma igũrũ tũtigwĩtigĩra a Misiri tũtigwĩtigĩra ahoi mĩhianano kĩrĩa ũgũtwĩra tuge nĩkĩo tũkuga kĩrĩa ũgũtwĩra twaria nĩkĩo tũkwaria kĩrĩa ũgũtwĩra tuohore nĩkĩo tũkuohora kĩrĩa ũgũtwĩra twĩke nĩguo tũgwĩka nĩ tondũ rĩera rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku ithuĩ twĩ moko-inĩ maku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtĩte nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ witũ nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũkũrũgama na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki bũrũri ũyũ wa Kenya ndũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ mwathani ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa athamaki aitũ ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa andũ aku bũrũri wa Kenya kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi eheria gũcaya thĩinĩ witũ eheria gũcakaya thĩinĩ witũ eheria gũcakaya thĩinĩ witũ eheria gũcakaya mũthamaki eheria ruo rũrũ mwathani nĩ tondũ marakara maku no maingĩ eheria ruo rũrũ Jehova hĩndĩ ya mathĩna mũthamaki rĩ ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ guoko gwaku tondũ kwĩ hinya ti kuonju nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ rĩ we Ngai mũthamaki wa thamaki caĩra ciana cia ngenge caĩra atumia ndigwa na athuri a ndigwa caĩra anake na airĩtu harĩa matarĩ methahia na ũhoi wa mĩhianano harĩa matarĩ methahia na andũ anja Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ ũtũririkane no twĩke wega kona ciothe inya mwathani kũrĩa itugĩ cia bũrũri ũyũ wa Kenya ikinyĩte Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki hotanĩra bũrũri ũyũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku harũrũka wĩke maũndũ ma kũgegania garũra meciria ma andũ aku garũra muonere wa andũ aku ũmenye nĩ ihinda mũthamaki rĩa gũthaithana na gũkwambararia mũno na gũgũtĩĩa mũno na gũgũkumia mamenye na mataũkwo nĩgetha Ngai kĩgongona gĩa ũthingu kĩgongona gĩa ũtheru mone ũkĩruta wĩra waku no kĩhotana Mikaya wa Imura nĩ kũirwo irirwo no kiugo gĩake nĩkĩo kĩarĩ na ũhotani nĩ kũrĩ na athĩnjĩri Ngai anene nĩ kũrĩ na anabii anene nĩ kũrĩ arĩa marahoywo kĩrĩra no Mikaya ndangĩoneka no tondũ we wĩ Ngai nĩwe ũĩ harĩa ũhithĩte Mikaya waku nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũgĩtũkorete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene we mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha harũkia hinya na ũhotani waku we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndarigicĩria bũrũri ũyũ wĩ wothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we gatũrũme karĩ riri we ũhotanaga thĩ ĩno yothe we wambirwo gũkĩgĩa nduma gũkĩgĩa gĩthingithia matioimire hau matetĩkĩtie na makĩruta ũira na tũnua twao makiuga ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai rĩrĩa arĩkirie gũkua rĩrĩa ũrĩkĩtie kũingĩrio kaburi-inĩ rĩu nĩguo matumũrire tũnua twao ũguo tiga monire nduma rĩ tiga kwagĩire ithingithia rĩ matingĩonire na matingĩaiguire na matingĩaririe atĩ ti itherũ oima mũrũ wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkaga ũndũ wa gũtũma andũ makũmenye nĩ thengio nĩ tondũ thĩ ĩno yothe nĩ wĩkĩte ũndũ wa gũtũma thamaki makũinamĩrĩre wa gũtũma moige wĩ Ngai ngari citũ tũcigĩte parking manyũmba maitũ tũtiracera thĩinĩ wamo mĩgũnda itũ ya ngano tũtiramĩcerera mĩgũnda itũ ya mbembe tũtiramĩcerera tũtiranĩtie macembe tũkamacokia mothe thito cabi cia ngari tũkaiga cabi cia manyũmba tũkaiga nĩgetha tuone hinya na ũnene waku ndege cigĩtwo ma parking we Ngai mũthamaki wa thamaki thĩ yothe nĩ ĩmenyete wĩ Ngai thĩ yothe nĩ ĩmenyete wĩ Ngai thĩ ĩno yothe nĩ ĩmenyete wĩ Ngai nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndakũgoca mũno nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ
tondu wa guuri uri utuhete ni wega ni tondu wa kwaria kuria waritie ni unjariirie no horo muritu ni wega Ngai kigongona kia matuini ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ngikwira uririkane andu aku ngithaithanirira andu aku ngikwira ni sori ni tondu ni ithuĩ twihitie tukoina maathani maku 10 tukagerera njira itangigugocithia tugeka maundu mari magigi Ngai kigongona kia matuini ni ithuĩ twihitie tukoina njira ciaku tugeka maundu ma mwitio tugeka maundu ma kwigana tugeka maundu mari no hinga no ni tuherete maya mothe mwathani mihianano ya nambarara bururi uyu athamaki makionagira thakame ya na iteka ya ciana athamaki makionagira kwanagia na ikuo nyingi nginya cia mwaki wa maguta athamaki makionagira no matituirie kirira kuri athinjiri Ngai yaku kuri arabi yaku ni thengio muthamaki wa thamaki hona riu ngoro ciao no nyumu tondu ni mari na hinya wa madagitari ni mari na uge wa madagitari ni mari na hinya no taoku ni kuria gwethetwo wakoiga aria arwaru no gutire kuretho wakurugamia kigongona giaku ni ndagutia na ndakwenyihiria tondu ugutigirira kigongona giaku ni kiarugama ugutigirira wira waku ni warugama ni tuhangite na njira nyingi ni tuigite irio thito ni tuigite irio makumbi ni twihaire mwathani no riri Ngai kigongona githeru gutire gindu muthamaki ethete kuria guguthio kuhoerwo kuria guguthio gwitanwo nigetha igongona rirutwo ria kwinyihiria Ngai uyu Ngai utacenjagia no tagarurukaga riu mari ona kahinya kanini riu mari ona kauge kanini no ni ngugutia Ngai wa iguru tondu no kwirorera urerorera maprofesa mari wabici makiina uge wa muri we no gutheka uratheka we no gutheka uratheka ni ndagutia Ngai wa iguru uge waku tutingĩũiganania na uge wa madagĩtarĩ ma mũhuro wa riũa umenyo waku tutingĩũiganania na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no nĩ ndakwĩnyihiria mũno ngĩmenya we nĩwe Ngai witũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ ũtugi nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũriri riri waku nĩguo ndetia hinya waku nĩguo ndetia na ndahoya ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahoya ndikae kuonekana nĩ ndaimono cia rĩera-inĩ nĩ maroho marĩa maragũraga mahinya marĩa mamakagia thamaki mahinya marĩa mamakagia andũ aku Jehova mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha hĩtĩkĩra kũhitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ no ũrĩa ũnjĩrĩte ndũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ mwathani ũrĩa ũkũhotithia nĩguo ngwĩka ũrĩa ũgwathana nĩguo ngwĩka ũrĩa ũkũnjĩra njuge nĩguo nguga na tondu nĩ ũrĩ hinya mwathani ndahoya roho wa ũgĩ ndahoya roho wa ũtaũku ndahoya roho wa ũmenyo na tondu nĩ ũrĩ tha mũthamaki ĩka maũndũ manene twanarũgama na bũrũri ũyũ tũkona ũkĩhotana twanaria maũndũ bũrũri ũyũ tũkona makĩhinga wana tũguũrĩria maũndũ me thĩinĩ magoka makahinga mwathani twĩroreire na maitho maitũ nĩ ngatho we Ngai tondu na rĩu ndũtũhithĩte ndundu nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha nĩ ndĩramenya kũrĩ o ũndũ ũgwĩka rĩrĩa ũronire gĩkuũ kĩa Lazaro ũrĩ bũrũri wa Bethania ũrerire arutwo aku nĩ tumagarei nĩ tondu Lazaro nĩ akomete toro no ngĩrĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩa ũrakinyire itũũra rĩu arutwo matiramenyaga nĩ toro ũrĩkũ ũrakometwo nĩ mũrataguo no rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrakorire gũgĩcakaywo bũrũri ũyũ nĩ ũracakaywo bũrũri ũyũ nĩ ũrarĩrwo bũrũri ũyũ wĩna ruo no nĩ ũrerire Mariamu na arĩa othe maramũrigicĩirie na arĩa othe marokĩte gũcakaya atĩ we nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka na gũtirĩ ũgũkinya gwĩ ithe witũ atagereire harĩwe we muoyo wa gũtũũra we muoyo wa gũtũũra heana muoyo bũrũri-inĩ ũyũ heana hinya bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai nĩ tondũ we wĩtagwo iguano we Ngai ũheanaga riri we ũriũkanagia nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ ndakũnenehia mũno tondu nĩ ũkũriũkia kĩrĩa gĩkuĩte nĩ ũkwarahũra kĩrĩa gĩkomete gũtiramakania kana nĩ kĩnungĩte we ndũiguaga thithi na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ harĩa maracakaya maritharĩ mahe ũguũrio na nĩ waririe kiugo kĩritũ atĩ githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ arĩũkĩra rĩngĩ
rĩngĩ githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ we nĩwe muoyo atĩ niĩ nĩ niĩ muoyo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtwetĩkia we nĩwe muoyo we nĩwe ũhotani we nĩwe kiugo kĩa ma we nĩwe kiugo gĩa ũtũũrania twĩ moko-inĩ maku ũtukũ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩa ũthingu nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩa ũtheru we nĩwe muoyo we nĩwe kũriũka we nĩwe ũgitĩri no ũgitĩri waku nĩ mwega ũgitĩri waku nĩ ũmenyereri waku nĩ mwega moko maku moĩ kũharagania nĩ moĩ gũtira wega nĩ moĩ gũtungumania nĩ moĩ gũtira wega maya moko nĩmo twerirĩria gũkorwo twĩ moko-inĩ maku moko matheru moko matarĩ ũhinga moko matahana mathamaki a thĩ moko matahana ma andũ a thĩ moko moĩ kũbacĩrĩra moko moĩ kũmenyerera rungu rwa ithagu rĩaku-rĩ nĩho tũgũikara mũthamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri mũnene wa nene tũhe roho wa ũgĩ na ũtaũku Aisiraeli maringairie itune Mariamu no kuoya oire kĩhembe nĩgetha magoce Ngai na nĩkĩo mwaka ũyũ ũkĩrĩka nĩ tũharĩrĩirio igongona inene mũno rĩa kũgoca Ngai rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ tarĩki 5 Dithemba rĩrĩa rĩgatongorio nĩ our Archbishop John Githiĩ na Theophilus Church Njatha-inĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass na tondũ Ngai arĩ akĩgoco ĩtĩkĩra gũkanyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũmũgoce O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande tũkanyitanĩra na ataramu ateti hamwe na atongoria tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho nyitanagĩra naniĩ mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya racũriai imwe nĩtũcemanagia mũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime mũno. Tũingĩre Sara. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Thayũ wa Ngai nĩ mũingĩ, hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, na ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ nawe, na twĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩanyu nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya YouTube na ndĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrakwendithĩria nĩ gĩkeno, nĩ thayũ na nĩ mwĩhoko mũnene mũno ũrĩa Ngai witũ aheanaga, na gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ aheanaga, na thayũ ũrĩa Ngai witũ aheanaga. Ngakwendera thayũ ũcio na ngakwendera gĩkeno kĩu. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa moigĩte nĩ maramũkĩrire kĩrathimo mũthenya wa ira, ona arĩa matanaria na no mamũkĩrĩte nĩ ngatho, na nĩ wega nĩ tondũ ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ningĩ Ngai atwĩhokera tũkorwo twĩ hamwe nawe, na rũcinĩ ndinahota kũingĩra tondũ nĩtũragĩire na mahoya mũno na andũ aingĩ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrahoira nayo via the phone na conference call, na tũratiganĩrĩra tũrĩ o Ngai-inĩ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ ũrabatara kũhoerwo mũno, TV ĩno nĩ ĩrabatara kũhoerwo mũno, nĩ ndĩrabatara ngũhoere nawe ũhoere, nĩ tũrabatara kũhoera kanitha wa Ngai Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ, nĩ tũrabatara kũhoera athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩ tũrabatara Ngai atũhe security yake ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we. Ũguo ngakena nĩ kũmenya mahinya mothe monekaga nĩ tondũ wa Ngai, na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, tũkorwo tũkĩfocus na gũthoma tu ikiugo kĩa Ngai, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire, na ndĩraigua ta ingĩtheka no ndiramenya nĩkĩ kĩrathekia, no gũgĩkena. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha, na Ngai wĩ mwene hinya na wĩ mwene ũhoti, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno, ndakwĩnyihĩria mũno tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia mũno tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Jesu kĩgongona kĩa ma, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ ũrĩ hinya mũnene, na nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, na nĩ ũhotanagĩra andũ aku, ũtũhithaga mũno, ũtũrũagĩrĩra mũno. Ngai kĩgongona kĩa ma, hinya waku nĩ wonekanĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ, na tondũ Ngai wĩ Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku,
nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru mohũthũ-inĩ maitũ mothe, wĩ mwagĩrĩru mĩrimũ-inĩ ĩrĩa andũ aku marwarĩte tondũ nĩ ũmahonetie, wĩ mwagĩrĩru mathĩna-inĩ maitũ mothe tondũ nĩ ũtũhotanĩire, wĩ mwagĩrĩru Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndetĩkia wĩ Ngai, wĩ Ngai, no njugire wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku, wĩ Ngai ũgitagĩra andũ ake, na wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra andũ ake, wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ Ngai nĩ tondũ wa ũnene waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwakikana muoyo muda shorania Otire watho mweru ukitio koima iguru Mukwirwo tiga uria mwerirwo tene Aremi gwai kana moikane Ikorai matu kana moike Tariki 5 mweri wa 12 niguo turagwikira mahoya ma o mweri kuria Theophilus Church Njatha-inĩ. Mahoya maya tuikaga gatano ka mbere ka o mweri na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma Dithemba, na theme tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ya kĩgoco. Tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Na mahoya maya tukanjĩrĩria thinashara cia rũcinĩ nginya harĩa roho wa Ngai agatũkinyia. Hihi Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩ kũ? Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na barabara nene ya Northern Bypass. Nĩ ũgoka tondũ ithuĩ nĩ tũgakorwo twĩkinyĩtie. See you there. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndiũ kana rĩu nĩ tũingĩrire hena handũ hena gacigino gethĩna no rĩu ngũgĩciria nĩ kega. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ũrĩa mwatinda na thayũ
na nĩ mwatinda mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mũmenyereirwo nĩ Ngai. Na no harĩ o ũndũ ũmwe tu ndĩraririkana wa kwĩra tu Ngai akũririkane na akũhotanĩre, na ngaigua tu ndĩrĩ ona hinya wa kuga we wĩ mũndũ wa Ngai, na ngaigua tu ũndũ ũcio ũgĩtherũkana thĩinĩ wakwa itarĩ na ũhinga ngoro na itarĩ na meciria mathũku. Ngamenya we wĩ hau tondũ wĩ mwĩte nĩ Ngai, na wĩ hau nĩ tondũ wĩ mũthure nĩ Ngai, wĩ hau nĩ tondũ wĩ mũririkane nĩ Ngai. Ndĩna ũira waku, na ona ngĩrutaga ũira waku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, no tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 11, na nĩ twatiganĩrĩirie atĩrĩrĩ, andũ aya 25 rĩ, nĩ harĩ andũ twatigĩtie, na nĩ twatigĩtie andũ 5, ngurubu ĩmwe ya andũ 5. Haya, kũhuta kana nĩ kũnoga. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro waku we, tareke ngwĩre ũrĩa ngwĩyũragia, na ndũkaigue wĩna thĩna, na ngũhũthĩra marĩtwa maya me haha, na ngwambĩrĩria haha thĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, Purity Gĩtaũ woimire kũ? Loisi Mwĩhaki woimire kũ? Na mũtikambe kũnjokeria. Wambui wa Mũcene, Ellen Mũcene, nĩ Mũcene kana nĩ ngeragia kũhingĩra Gĩkũyũ, woimire kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtigĩtie 2, na ndona ta nyandĩkĩte nĩma, ndona Wanjirũ wa Njahĩ tũigire ngurubu 3, tũgĩtigia 2 groups, tũgĩtigia ngurubu 2. Ngoria atĩrĩrĩ, onawe Wanjirũ tondũ nĩ werehe, woimire kũ? Bwana asifiwe sana. Lucy wa Njoroge, ta njĩra atĩrĩrĩ, mwena Lucy Kabugi, kadarũgĩra Lucy Kabugi, woimire kũ? Wanjirũ wa Njahĩ woimire kũ? Lucy Njoroge woimire kũ? Sera Wanja woimire kũ? Nĩ Sera kana nĩ Sara? Sara Wanja woimire kũ? Wateremina woimire kũ? Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue ta ndĩroria ũru tũrĩ ũrutani-inĩ. Susan Waithĩra wa Njora woimire kũ? Bwana asifiwe sana. Military Nancy Kamau, Nancy Wajiko, Dennis Maina, Margaret Ruta Wajiko, Loisi Mwĩhaki, Hannah Mũciri, aya othe nĩ andũ arata akwa. Mary Njoroge, Purity Gĩtaũ, Aileen Mwangi Nyambura, ũyũ ahũragwo ngĩhũrwo, ndĩmwendete o ũguo bure, tondũ nĩ eyũmĩrĩirie mbara nyingĩ mũno cia igenyo. No wĩyũmĩrĩrie mwarĩ wa ithe witũ, rĩu ngwĩciria nĩ ũkũrakũrĩte kĩroho. Andũ a Ngai marumagio ũguo. Purity Gĩtaũ, ũngĩaga kũrumio ũguo rĩ, ndaiguire ũkĩndutĩra wĩira ĩ, ndaigua na nĩ arikĩire Ngai-inĩ. Kũhũrwo nĩ gũtũmaga mũndũ arikĩre Ngai-inĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, mwoimire kũ? Tareke tũtue ngurubu ĩyo ya kũu woimire ngurubu ya namba ici 5. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngurubu yũĩkaine kũrĩa woimire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaririe ũhoro wa rika
kiaria uhoro wa family members na family members tukirora tumaundu tuingi muno na church members na andu makiaria muno no ni ngwendaga gukwira atiriri kuria woimire ri no tuhote gukuhe ngurubu na uthikiririe. Bwana asifiwe sana. Tukifanga ngurubu yengi ya gatano na uthikiririe na witikire tu guthikiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩa woimire rĩ, kĩhumo gĩaku rĩ, nĩ tũrenda gũkĩhe ngurubu. Tondũ nĩ gĩkũgũithagia kana gĩgakwambararia. Na ndĩrenda kuoya kĩhumo gĩaku thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Tondũ andũ aya maroneka haha nĩ andũ 25 na thĩinĩ wao rĩ kwĩna Jazania wa Hazuri na Perasi wa Benaia. Ũguo nĩ andũ moĩkaine na andũ mena ngumo. Kĩgongona kĩrĩa gĩakuĩire gĩkũrera Sunday school rĩ nĩ kĩoĩkaine na kĩna ngumo nene. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwenda tũtaranĩrie andũ acio hau. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tarekia maũndũ marĩa ma mbere urore hau ũkinyithĩtie magũrũ wakinyire atĩa ho. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ na nĩ wanamenya na nĩ waneciria atĩ nginya hau ũkinyĩte nĩ Ngai wa gũkinyithiria ho. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kuma kuria woimbire na thutha, kuria wanatungata, kuria wanakorwo rĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩra wanaruta rĩu haha ũkinyĩte rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ Ngai wa gũkinyithiria ho. Iyo nĩ ngurubu ĩrĩa watũrĩte nayo, ĩrĩa waikarĩte nayo, ĩrĩa yarĩ igweta. Mwainaga kwaya nao, mwarĩaga nao, mwanyuaga nao, mwathakaga nao kĩharo, mũbira na maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ woimire ũgĩkinya rĩu hau ũkinyĩte. Tareke ngũthomere thĩinĩ wa Ezekieli 11 kamũra-inĩ ga 4 na ga 5 na ga 6 nĩgetha tũthiĩ andũ-inĩ acio, tondũ haha nĩ ndĩrenda twarie na twĩrane kũrĩa woimire nĩgetha ũkinye hau. No ngwĩre atĩrĩrĩ, hau ũkinyĩte rĩ, magũrũ macio maku ti mami wanyu wa matongoririe ũgĩkinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, ti baba wanyu wa matongoririe. Watongoririo nĩ Ngai wa igũrũ, na watongoririo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai wa gũtongoririe. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 11 kamũra-inĩ ga 4, tondũ ũcio ratha ũhoro ũmakoniĩ. We mũrũ wa mũndũ, ratha we wĩgwetaga na rĩtwa rĩaku ngurubu-inĩ ĩno, wĩgwetaga na marĩtwa maku tũkĩaria nawe na tũkĩhoya nawe, ratha. Na kũratha rĩ, kũrĩa ndĩrenda tũrathe rĩ, nĩ kũrĩa tũgũthiĩ
ngurubu-inĩ ya gatano tondũ no nginya twetigithũkane na ngurubu-inĩ ici ingĩ. Where we are going? Kwanja tũkwaria nginya Gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ harĩa ũimĩte. Haha namba ici ithano nĩho ndĩrenda tũkinye ithuothe. Twĩtigithũkanie na andũ aya ageri ngero na ikundi cia andũ aya ageri ngero, twĩamũre na tũrathe na ũrĩa ndĩrenda tũrathe nĩ ũrĩa gũgũikara kuma rĩu gũthiĩ na mbere na harĩa tũgũkinya kũrĩa tũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio ratha ũhoro ũmakoniĩ. Andũ arĩa ũrona matareka maũndũ marĩa magĩrĩire na mataragocithia Ngai, ratha ũtigane nao. Ratha ume thĩinĩ wao tondũ gwĩ kũrĩa werekeire. Harĩa woimĩte warutirwo ho nĩ Ngai agĩgũkinyia hau. Rekei ndĩmwĩre ndũkamake nĩ kũnyũrũrio. Ndũkanamake wĩ mũciari nĩ gũthomithia ciana ũgacikinyia harĩa igũrũ mũno igacoka igakũreti down. Nĩ ihinda rĩa kũratha harĩa tũrorete gũkinya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩgwĩrwo nĩ Roho wa Jehova. Ta thikĩrĩria, ngĩgwĩrwo nĩ Roho wa Ngai ta ũrĩa arutwo magwĩrĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na ũririkane tũgĩthoma atũmwo hĩndĩ ya Jambo Radio, nĩ ndakwĩrĩte nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli hanini rĩmwe nĩ rĩrĩ. Ĩno nĩ reference ĩmwe ya mũthenya wa Pentecostal. Ngĩgwĩrwo nĩ Roho, na no twage gũcoka ho tondũ no ithuĩ tũrathoma. Ngĩcoka ngĩgwĩrwo nĩ Roho wa Jehova. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, uge atĩ Jehova oigĩte ũũ, ũguo nĩguo mugĩte inyuĩ nyũmba ya Isiraeli, nĩ ũndũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mũcũranagia meciria-inĩ manyu. Ũhoro wa meciria nĩguonaga arĩ wega ũkindĩrie meciria-inĩ mohonokio. Ndũgakindĩrie meciria-inĩ ma gĩcambanio, ndũgakindĩrie meciria-inĩ ma njuko, kindĩria meciria-inĩ mohonokio. Tondũ harĩa tũrathiĩ tũgaĩte ngurubu ici ithano, harĩa tũrathiĩ nĩ harabatara ũrĩa ũrecũrania na meciria maku. Roho ũrĩa ũrorete gũkũgwĩra igũrũ rĩaku, Bwana asifiwe sana. Roho wa Jehova nĩ arenda kũigua ũrĩa ũkuga igũrũ rĩaku. Eheriai roho wa kũgeka thĩinĩ wanyu. Eheriai roho wa kuoha thĩinĩ wanyu. Roho wa kuoha ti wa Ngai. Mũrũ wa mũndũ akĩgwĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, akĩgwĩrwo nĩ Roho wa Jehova. Naguo Roho ũcio wa Jehova ũkĩmwĩra aria. Na ndũkarie ũndũ ũngĩ, ndũkarie matũhũhũ mangĩ, warie o ũrĩa Jehova oigĩte. Tiga kũmaka nĩ rika rĩaku, tiga kũmaka nĩ family members aku, tiga kũmaka nĩ church members, tiga kũmakio nĩ haha ndakwĩra tuongerera namba ithano ya harĩa woimĩte na harĩa ũrorete. Ũkĩra ũgwĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, uge ũrĩa Jehova arenda tondũ wa harĩa werekeire. Ndiũĩ kana twĩ hamwe.
ngicoka ngĩgwĩrwo nĩ roho wa Jehova nake akĩnjĩra atĩrĩ aria uge atĩ Jehova oigĩte ũũ ũguo nĩguo mugĩte inyuĩ nyũmba ya Isiraeli nĩ ũndũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mũcũranagia meciria-inĩ manyu nĩ njũĩ meciria marĩa mũcũranagia meciria-inĩ manyu nĩ njũĩ meciria marĩa mũcũranagia meciria-inĩ manyu ndirageririe gũthima ũhonokio ta makadiraga mũndũ mũhonoku tondũ andũ matirĩ matiga kwĩyenda thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Ngai andũ matirĩ matiga kwĩyenda na kwĩiga na irathi thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Ngai athĩni no marathinĩkanio na maheo kamũtu makanĩkwo gũkũ guothe maheo gakuo ga kwĩhumba magaconorithio ndirarĩkire kũmenya kũhe mũndũ irio cia kũrĩa ugacoka ũkamuonania atĩ nĩ wamũhe kamũtu ga ũtukũ ũmwe ma nĩ kũmũconorithia ũguo ũraconorithia mũthĩni wa Ngai na rĩkorwo mwanyita ũrĩa ndĩroiga gũkũnyita we Nancy Kamau na Margaret Nduta wa Wanjiku na mũrũ wa Njeri Bwana asifiwe sana ngagũteithia na ritho wa kwĩhotora kana ngagũteithia na nguo ya kwĩhumba ngacoka ngakwanĩka ngoigania na muona Sara wanja kai cuka ũrĩa humbaga nĩ wakwa kai kamũbuto kau ekĩraga nĩ gakwa kau ekĩraga agĩka jimu nĩ gakwa Bwana asifiwe sana nĩ gũconora wĩra wa mũtharaba na nĩ gũconora mũthĩni wa Ngai mũthĩni wa Ngai arĩa akĩheo ahithwo ti ũrĩa guoko gũkũ kuomotho gweka ũkamenyithia kũrĩa ona niĩ ndĩraigua mũgambo ũcio na ndĩrona ona niĩ no hĩtĩtie ndanaria ũhoro wa ciana iria thomithagia ndanaga kũmahitha ngarutũrũra thĩini ya Ngai harĩa tũrathiĩ nĩ harabatarania ũũgĩ wa kĩroho harĩa tũrorete nĩ harabatarania ũgima wa kĩroho harĩa tũrorete gũkinya tondũ nĩ tũkũharathĩra na nĩ tũgũkinya nĩ tũrabatarania nginya maitho maitũ mahonoke nginya nĩmĩ citũ ihonoke mũiguĩre witũ wa maũndũ ũkorwo nĩ mũhonoko ndĩrakorirwo nani na ndieheragia ho ngwĩte thĩ flat Bwana asifiwe sana he mũtumia wahoire irio Sunday Ngai akĩnjarĩria na mũgambo atĩ ũcio ti irio abatarĩte ũmũrathime njĩra ciake ihingũke ngĩthikĩrĩria wega ngĩrwo ũyũ rĩ abatarĩte kĩrathimo njĩra ciake ihingũke andũ angĩ marararĩra tondũ matirĩ na kĩrathimo gĩa thĩnjĩri Ngai no mũthĩnjĩri Ngai handũ ha kũrathimĩra andũ aya kĩrathimo ta kĩrĩa kĩanarathimanwo arenda kũmahe mũtu nĩgetha tũrĩa monanagia arenda kũmahe nguo nĩgetha tũrĩa monanagia ũguo twĩna cabi tũngĩmũnengera ndĩna cabi ngĩmũnengera mwĩhingũrĩre ndiũĩ kana nĩ tũratwarana
Ngai akinjira uyu ndabatarite kiu gya kuria arahoya murathime na ndakwira ndahoire mutumia ucio we Sunday akinjira ni kurarariro ngima gukuhoera na ngurathime uria ndaigua roho wa Ngai akindeithia agikinya mucii anjire ni ndamaka muno ndakora muthuri wakwa nionire mbeca ekite shopping ya 10,000 ati nigetha agure irio nyingi ciguikaranga ciana ciake itikae kurarira ringi ni kuri andu marabatara tumarathime moime thina-ini no ti tumahe irio cia kuria no tutingitikira kumurathima tugugituredi naki nitratwarana ari na rithe witu uguo haria turorete ni harabatara ni orathe na wigue kuma raini ya kana tondu ucio ratha uhoro umakoni we muru wa mundu ratha ndigicoka ngigwirwo ni roho wa Jehova nake akinjira atiri aria uge ati Jehova oigite uguo niguo mugite inyo nyumba ya Isiraeli ni undu ni njui maundu maria mucuranagia meciria-ini manyu tari ngiigua andu othe ni mahona ndiri mundu ndirahoera akahona ti wendi wakwa turatungata Ngai atia ari na rithe witu mundu wiha uria twambiririe na guthini ibuku ria Ezekieli haria turorete ri where we are going turabatara kuharathira na nigetha hinya wa Ngai wonekane tuhote kuhura ngurubu ino ya andu 25 ona maciriire guturaga ona maciriire gututhika tiri-ini nigetha tumatorie ni turabatara ona urathi witu na unabii witu ukorwo nduri na uhinga ukorwo ti wa wenji no kuri unabii uria murarathirwo ni wa maheni urathi uria urarekererio andu kwiyenda Ngai ni andeithie ndikanarekererio nathi wakwa wa kwiyenda kana wa ku brainwash andu na nigwenda comment kiugo-ini giki na unjirire uranyita no rirataukwo nigetha tugwirwo ni roho wa Ngai tondu wa haria turorete na haria twerekeire ariu na rithe witu na nigetha tuhote kuratha twi thiini wa roho mutheru tugwirwo ni roho wa Ngai uke iguru ritu ni turabatara gukurana Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia tumenye aya tutirianira na tutinyuanira twirute ngurubu-ini ciao ona mari andu amarika maitu twirute ngurubu-ini ciao ona mari andu a nyumba itu twirute ngurubu-ini ciao ona mari church members twirute ngurubu-ini ciao haria tuimite twige haria turorete ni turatwara na andu a Ngai witu ni mwihokeku Ngai ni andeithie na hotithie kwaria o kiugo giake tu ni andeithie o kwaria kiugo giake tu utigane na maundu maingi na tiga kuhenia andu ni uramarathira. By the way, ndiracokire kumenya the word prophecy ndugira mundu ukangurathire kihana kiugo kiria andu mekaga crusade nakio ati ukai mukone mundu umite rungu rwa iria muigure na kwa ngoma mutiitagwo mukarute wira wa Jesu wanyu ati ukai mukone mundu uhonetio mango ukani mukone mundu
umite kuri region Ngai ni andeithie muno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Haria turathie nitukuhota gwitithukania na andu amarika maitu, nitukuhota gwitithukania na family members aitu, nitukuhota gwitithukania nginya na church members, na menye family members. Hallelujah. Ni umuigaga ngwacĩ ya mwana wene niwe horagia mwaki. Church members, kũu nĩkuo ũhoro ũkirĩte. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tũmbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Harĩa tũrorete, reke ngũthomere karaini ga gatandatũ nĩgetha tũtwarane wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 11 raini ya gatandatũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte andũ arĩa moragĩtwo maingĩhe itũũra-inĩ rĩrĩ, na mũgatũma andũ arĩa moragĩtwo maiyũre njĩra-inĩ ciarĩo. Nĩ tondũ wa kwaga ũthingu witũ nĩ ithuĩ tũtũmĩte maũndũ marĩa moru mekĩke bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa marika maitũ, nĩ ũndũ wa family citũ, nĩ ũndũ wa kanitha, nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte andũ arĩa moragĩtwo maingĩhe itũũra-inĩ rĩrĩ, na mũgatũma andũ arĩa moragĩtwo maiyũre njĩra-inĩ ciarĩo. Nĩ ũraigua? Na Sara nĩ ũngĩandehera tũmaĩ, ũganiletea tũmaji. Haya, atĩ na tũkorwo twĩ ngwatanĩro ta arutwo a Jesu Kristo, na tũkorwo na roho ũmwe nĩguo tũhote gũtooria ngurubu ĩno. Amen. Nĩ ndona nĩ mwambĩrĩria gũtaũkwo. Nĩgetha tũkinye ngurubu-inĩ ya gatano tũtoorie ngurubu ici ingĩ ciothe cia ũragani. Ũguo raini ya gatandatũ ĩratwĩra atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte andũ arĩa moragĩtwo maingĩhe. Waganu wakwa nĩguo ũtũmĩte wa ũragani ũingĩhe bũrũri-inĩ. Kũhenania gwakwa ti ũkani ndĩmũhonie, ũkani ndĩmũrathĩre, nĩkuo gũtũmĩte ũragani ũingĩhe bũrũri-inĩ. Kũnyarara maguta ma Ngai, tondũ haha nĩ ndĩrarorire ndona nĩ ngũmwĩra. Tau nĩ ndaonire discussion ĩyo ĩgĩkwo nĩ staff show-inĩ ya woni na mawoni, staff wa mũrata wa Ngai, na ngamahitha mũno thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ndĩretĩkia nĩ tũgũcokia program ciothe, nĩ tũgũcokia rũgendo rwa wendo. O arĩa makoragwo na ruo rĩ, nao mena ruo, arĩa manathinĩkanio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno mũndũ akĩrĩ na mawoni make. Ngatho nĩ tũmaĩ. Ũguo nĩ cabaga noguo gacabagwo. Ũgĩtwo rĩu inyuĩ mwĩtagwo madam, mũtingĩtwo sa Madam Sara. Gatagatĩ-inĩ ga show-inĩ ĩno kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩrathomire. Andũ makoragwo moĩ na angĩ matoĩ. Ndĩrakora nĩ kwagwetwo kaũndũ. Okorwo nĩ aini a gũkũ Kenya matiheagwo gĩtĩo, kũheagwo aini a mabũrũri ma nanja. Na ngĩigua hĩndĩ ta ingĩaria no ndiarĩ show-inĩ.
na inaitu makanyururio muno na makanyararwo muno. Azani itu makawaza netabo mzani kana wazani makanyururio muno na makaga gwikirirwo muno abũrũri-inĩ witũ wa Kenya magekĩrĩrwo andũ mabũrũri ma nanja. Ona inyuĩ aini aitũ mũthikĩrĩrie na mũigue na wazani wetu mjue hata nyinyi ni international na gũtirĩ mũndũ international kũmũkĩra tondũ na inyuĩ mwĩ YouTube-inĩ mũtikeire. Ũguo no taguo nyonete ũthĩnjĩri ũkĩirwo no kĩnyararo gũkagĩrwo ahunjia mabũrũri ma nanja nĩ atumia thamaki nĩ atongoria tiaga moke mahoere Kenya. Kenya ti njohe ni inyuohe. Bwana asifiwe sana. Taririkana statement ya mũirĩtu ũrĩa watahĩtwo Isiraeli agĩthiĩ kwa Naamani. Ni kwa Naamani. No kona andũ magĩkĩrĩra ahunjia atĩ tondũ moimĩte mabũrũri ma nanja. Ũkona andũ magĩkĩrĩra aini atĩ tondũ moimĩte mabũrũri ma nanja. Ũkona andũ magĩkĩrĩra wazani tondũ moimĩte mabũrũri ma nanja. Na makainamĩrĩrwo mũno. No wa kwanyu maroingĩ nĩ kũrarĩra arararĩra. Ũguo nĩ kũrĩ na iheo tũragĩte. Twambe twehere ũhoro wa physical death. Twambe tuingĩre ũhoro wa spiritual death. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga nĩ kũrĩ na iheo tũragĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Tondũ tũtirenda andũ arĩa marĩ aitũ. Ona metagwo roko. Itwo iroko na mũthereme biũ. Mwĩtwo roko na mũthereme biũ. Na niĩ nĩ nyendete acani aitũ. Nĩ nyendete mũno athaki aitũ a mĩthako. Rĩu na mũthĩ no tũkwarĩtie na warigia na ndakena mũno. Tondũ ndĩmendete hamwe na ihĩ ciake. Nĩtwakĩgĩa na mũcemanio, nĩtũkũgĩa na mũcemanio nao. You see? Niĩ ndingĩhe andũ international wĩra ndĩ naguo. Ingĩhe aitũ. Ingĩbatara wĩra wa kũrutĩrwo nĩ mũtungatĩri kana mũhunjia ngwĩta wa gũkũ Kenya. Ona ingĩbatara gwĩta mahoya ma bũrũri ngwĩta ahunjia a Kenya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ tũragĩte. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte andũ arĩa moragĩtwo maingĩhe itũũra-inĩ rĩrĩ. Iheo nĩ nyingĩ ciũragĩtwo. Nĩ inyuĩ mũtũmĩte. Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia nĩ inyuĩ mũtũmĩte. Iheo ciũragwo thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩ. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ũthĩnjĩri Ngai wagĩrwo kĩene thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũmaĩ tũtũ tũhehu mũno. Ũguo mũtikanjũgithie ihoya rĩa tomba ũrĩa Lucia njũgithagia atĩ tondũ ndanyua kĩndũ kĩhehu. Tũ ti tũhehu mũno. No tũhehu we. Na tondũ gũkũ kwĩna riũa tũranyua tũindo tũhehu. Na kĩrĩa Ngai akagocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Harĩa tũrathiĩ rĩ, ndũkae gũkua ngoro. Ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ratha. Rĩu ratha mũtũrĩre waku ũrĩa ũrenda ũikare. Wĩrathĩre. Tondũ twarathĩra andũ rĩ, kũrĩ na mathĩna mekuo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haha turorete nĩ harĩ ũndũ ngwendaga gũkũruta ũhoro waho, ndeithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai. Toya karamu gaku na karatathi wandĩke, tigana na kũrĩa umĩte, tigana na namba andũ kĩrĩa gĩa kanitha, tigana na family members na tigana na age mate yaku. Woe karamu gaku na karatathi wandĩke 1. Karamu gaku na ibuku harĩa wandĩkaga na wandĩke date ya ũmũthĩ. Harĩa tũrathiĩ tondũ nĩ ũgũteithĩkĩra ho, nĩ ũkanegenerwo. Inegene nĩ ũkaigua warĩkia gũkinya. Waigua 2. Rĩu ndũngĩnegenerwo. Aca rĩu ndũngĩnegenerwo thaa ici. No nĩ tũhoete ihoya, he ihoya tũrahoire thĩinĩ wa Thaburi 143. Ũndũ wa kerĩ, ndũkanegenerwo nĩ tondũ wa kwĩhumba gwaku, ndũkũnegenerwo nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua gwaku, ndũkũnegenerwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manene ũgũkorwo wĩnamo. Ũkũnegenerwo nĩ hinya ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkũhũthĩra wa gũtungata Ngai. We nĩwe ũrekereirio hinya ũcio, hinya wa gũtungata Ngai. Andĩka hau number 3. Ũndũ ũrĩa ũngĩ gũkorwo naguo wĩ mũhotanĩre macira mothe. Ũguo ndũrĩ gũcirithio, gũtirĩ gũcirithio. Waigua niĩ ndĩrandĩka ũguo ngũririkanie. 4. Harĩ haha hinya wa gũtungata Ngai rĩ, andĩka haha into bracket arwaru kũhona, andũ a Ngai kuohorwo, na maũndũ manene gwĩkĩka etc. etc. Bwana asifiwe sana. Ngwĩre ũndũ wa gatano, wa kana. Ndĩrakũiguĩrĩra tha nĩguo. Na ngakũhoera Ngai mũno, ũrĩ ũmwe wa arĩa mehokeirwo kanitha wa marigĩrĩrio, ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ũgakorwo na hinya gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria. Ũrĩ ũmwe, na rekei ndĩmwĩre rĩtwa rĩrĩ tweyĩtire atirĩrĩ bũrũri, ũtuĩtwo ũmwe na ũkaheo hinya wa kanitha wa marigĩrĩrio. Bado gũtirĩ wĩra ndũrĩ ũragayo, ndũkahenio nĩ mũndũ. Ke ngũhumbũrĩre thiri, nĩ hĩndĩ wĩra ũragayo. Kũgĩa na hinya. Namba 5. Namba 5 ndĩ na kĩeha. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai.
na rwĩmbo rũkaga meciria-inĩ makwa maingĩ mũno. Woi woi Ngai mũigua tha, Ngai tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu, torĩa wa Sodomu wakinyĩte, Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina ũru ũcio. Kĩbungo ndĩretha na nĩ kĩrora. Ndĩragwo mbeca nĩcio nyina wa maũru. Nĩ ũkũingĩhĩrwo nĩ ũtonga mũnene mũno, no gũkorwo ũkĩendwo ũnyararithie rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũtonga. Na position ĩno nĩ nditũ, na no nginya ũmĩrathĩre, na no nginya Roho Mũtheru akũgwĩre igũrũ rĩaku, nĩgetha maũndũ maya rĩu moke. Nĩ ũkũnegenerwo warĩkia gũkinya, nĩ ũkũheo hinya wa gũtungata, arwaru nĩ mekũhona, andũ nĩ mekuohorwo, na ndũgũcirithĩrio ũndũ, tondũ cira waku nĩ mũtue na nĩ mũcire nĩ Jehova Jireh. Ũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa kanitha wa kũrigĩrĩria, ũrĩa ũkũgĩa na hinya gũkĩra wa kĩambĩrĩria, no ũtungata ũyũ nĩ ũgũkorwo na ũtonga mũnene. No ũtonga ũyũ ũmenyerere ndũkae gũkũruta wega-inĩ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Ũtonga wa kanitha ona mwageria kũugĩrĩria no ũkuongerereka. Ona mwageria kwĩra andũ matikarute tithe, matikarute first fruit, tũtikae kuongerera manyũmba marĩa twakĩte. Thĩna wanyu wona mwe position andũ a Ngai, wona mwarũgama wega harĩa tũrathiĩ, hinya ũyũ twĩnaguo twanyitanĩra, harĩa tũrathiĩ ũguo. Indo cia ũruti wa wĩra wa Ngai, Ngai nĩ arekereirie. Icio irohwo ti citũ, citũ ciĩna mwene hinya. Haiya, icio andũ marerwo matikarute na makaigua na magathĩka, ti citũ. Ngai nĩ ekũneana indo cia wĩra wake, na igũkorwo ciĩ nyingĩ gũkĩra mana marĩa maharũrũkire, gũkĩra ndutura cia werũ, tondũ Ngai ũyũ ndatigithĩirie. Cigũkorwo ciĩ nyingĩ, na ũrutani ũyũ gũconfirm kiugo-inĩ kĩa Ngai gũkĩra mĩgate na ciũngũyũ iria cioimire igũrũ. Ũguo Ngai ndarĩ handũ atangĩruta indo ciake, cigũkorwo ciĩ nyingĩ. Mũtigetigĩre andũ a Ngai,
Atiriu turi kihunjagia tena taithi ni ambiririe gukirirwo. Tiga ũrimũ ũkĩra ũtungate Ngai. Gũkĩra Sekeli ĩrĩa yarutirwo rĩrĩa Jesu mathire kĩhingo-inĩ gĩa Kaperinaumu na Simon Peter. Rĩu koci nyingĩ gũkĩra Sekeli ĩyo. Hallelujah. Na rĩkorwo wamenya gwĩtigithũkania na Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia, ngurubu-inĩ ya andũ arĩa ageri ngero, ngurubu-inĩ ya andũ arĩa monuhanaga, ngurubu-inĩ ya andũ arĩa manyitaga andũ mĩgwate, ngurubu-inĩ ya andũ arĩa makuagĩra andũ meciria, diviners ikuagĩra andũ meciria ikamaikĩria cuba. Ũngĩkona mũthuri waku ũgĩtungata kanitha wa divine ũkamenya nĩ meciria akuirwo, rĩrĩa agathitũka ũguo agokĩra ta mũndũ uma toro kana kĩroto-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ eko provide. Na kũrĩa tũrorete nĩ kũndũ kũrĩa tũrathiĩ ti ũhoro mũhũthũ. Tigai gwĩtigĩra, tigai kũũrwo nĩ hinya. Inyuĩ kwanja mũramũrwo na mũgetwo atiriri bũrũri, mũgetwo mathano ma wĩra wa Ngai. Rĩrĩa wĩra wa Ngai ũthinĩkanĩtio life mwe nĩ ũhotie kũmuoya na atuoe thĩno ĩroreire. Thĩno ĩroreire nĩgetha tũmũteithie, nĩgetha tũmũgocithie na nĩgetha tũmwambararithie. Tiga ndigĩtie ndagĩka nyinyi ngĩtie tũmaĩ tũingĩ ndĩ mũng'aru. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. O gũkũ wĩra wa Ngai ũharaganĩirio, o gũkũ maruta ma wĩra wa nyũmba ya Ngai maharaganĩirio, nokuo mũkwambararĩrio. Na inyuĩ mwĩtĩkĩre Roho wa Ngai amũikũrũkĩre, mwĩtĩkĩre kwaga kũninithia anake na mawaganu manyu, mwĩtĩkĩre kwaga kũninithia airĩtu na mawaganu manyu. Athuri na atumia mwĩtĩkĩre kwaga kũnyararithia ciana na kũninithia ciana nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai nĩ atũteithie. Kanitha wa marigĩrĩrio, gũtirĩ gũcirithio, na hinya wa gũtungata Ngai ũkorwo ũrĩ mũingĩ. Arwaru mahone, andũ arĩa mohetwo mohorwo, na arĩa mekorokoro-inĩ mahingũrĩrwo. Na ũtungata-inĩ ũyũ wothe o thĩinĩ wa namba ĩno 5 ya kũhingithia 25, ũheo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, ũheo maguta ma gĩkeno, anointing oil ũheo ya gĩkeno. Mwito waku ũkorwo wĩ wa gĩkeno. Ugai amen. Mwito waku ũkorwo wĩ wa gĩkeno, ti wa marakara. Nĩ kũndũ makoragwo mahunjĩtie marakarĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ. Hunjia ũkenete mũrũ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ hunjia ũkenete. Hunjia ũkenete no gwacete Ngai. Na ndũgetigĩre. Maguta ma gĩkeno marauga igũrũ rĩaku.
maguta ma thayo maroge iguru riaku no cio nĩ mũgendi wa gatandatũ na maguta ma gĩkeno no ũmone thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 okorwo ndirahĩtia raini ya gatatũ hau ũguo tondũ roho wa Ngai nĩ akũgwĩrĩire agakorwo arĩ igũrũ rĩaku nĩguo maandĩko matwĩra haha roho wa Ngai nĩ akũgwĩrĩire agakorwo arĩ igũrũ rĩaku Ile maandĩko matiga roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega arĩa mohetwo rĩ ndĩmere nĩ mohoro arĩa me korokoro-inĩ rĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo Bwana asifiwe sana inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte andũ arĩa moragĩtwo maingĩhe itũũra-inĩ rĩrĩ na mũgatũma andũ arĩa moragĩtwo maiyũre njĩra-inĩ ciarĩo Ngai nĩ atũteithie tikĩgũcokerera-inĩ ya gatano ngĩcoka ngĩgwĩrwo nĩ roho wa Jehova nake akĩnjĩra atĩrĩ aria uge atĩ Jehova oigĩte ũũ ũguo nĩguo mugĩte inyuĩ nyũmba ya Isiraeli nĩ ũndũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mũcũranagia meciria-inĩ manyu laini ya mũgwanja tarĩke tũthome tũkinyie hau tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ andũ anyu arĩa moragĩtwo o acio mũgũithĩtie gatagatĩ-inĩ karĩo rĩ nĩo nyama narĩo itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga no rĩrĩ inyuĩ nĩ mũkarutũrũrwo mume kuo gwĩtigĩra nĩ mwĩtigĩrĩte rũhiũ rwa njora na niĩ nĩ kũrehithia ngarehithia rũhiũ rũu rwa njora rũmũkore ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte nĩgetha tũtigakorwo nĩ rũhiũ rũu rwa Jehova rĩ Ngai arotũiguĩrĩra tha no tũine rwĩmbo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũ umai mwĩthare tume twĩthare roho wa Ngai oke igũrũ ritũ hinya wa Ngai wonekane reke twĩkĩrwo rwĩmbo rũu nĩ Sara tũigue Sara ta twĩkĩre rwĩmbo rũu umai mwĩthare rwambagĩrĩria atĩa umai mwĩthare ĩromba tamaka rũkĩũra mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũ umai mwĩthare waganu waingĩha waganu waingĩha tũrarĩa Sodomu Ngai waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare
magĩtema magĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Gaya kĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna rataku mere methare Gaya kĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna rataku mere methare umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Athoni na rata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na rata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtioke twĩthare